Kwa ihinda kambuni ya guthondeka ndawa ya Merck ikoretwo igika uthuthuria wa ndawa iria irakũrĩkana ta Molnupiravir kumenya ũteithio ũrĩa ũngĩkorwo naguo kũrigita arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Na thutha wayo kũhĩtũkio, bũrũri wa Ngeretha nĩguo wa mbere kũgũra dosi cia mbere itanyihĩire 480,000 iria mabatiĩ gũkorwo makĩamũkĩra gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ. Ndawa ĩno ĩrĩa nĩ ya mbũrũgũtũ ĩrerĩkana gũteithĩrĩria hanene harĩ kũnyihia gũtamba kwa virus ya COVID-19 mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ, noho kũnyihia thogora wa kũrigitwo thibitarĩ, kuona mũndũ no amenywe arĩ gwake mũciĩ. Kambuni ingĩ ta Pfizer no ikoretwo igĩka ũthuthuria wa gwethana na ndawa cia mbũrũgũtũ cia kũhũrana na morũrũ ma mũrimũ ũyũ, kuona iria ikoretwo ikĩhũthĩka nĩ iria irabatara mũndũ gũthecwo, ũthuthuria ũrĩa nginyanagia na rĩu ũratwarithio na mbere. Gũkũ bũrũri-inĩ mũrimũ ũyũ rĩu ũratamba na gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana thutha wa arwaru angĩ 149 kwandĩkithio. Ikuũ iria ciandĩkithĩtio nĩ 14 na ciothe nĩ iria ciacereirwo kwandĩkithio. Akenya no marahinyĩrĩrio metĩkĩre kwamũkĩra njanjo ya COVID-19 gũkinyĩria rĩu andũ 5.4 arĩo mathecetwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.